Icigo-inĩ cia Kiambu, Nyandarua na Murang'a nĩ kũmwe gwa kũrĩa arĩmi makoragwo mekĩrĩire ũrĩmi-inĩ wa ng'ombe cia iria. Amwe ao magĩtugwo nĩ kambuni ya Brookside gũkorwo atĩ nĩo matwaraga iria rĩrĩa rĩingĩ na rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. No na arĩmi aya magĩtugagwo nĩ wĩra wao mwega, ngoro ciao irathiĩ o na mbere na kũritũhĩrwo nĩ thogora wa thĩ wa iria, ũndũ ũrĩa maroiga ũmahinyĩrĩirie na gĩkĩro kĩnene. Korwo arĩmi mahota kũheo hinya ũcio wa ũrĩmi, mabandwo mbegũ cia AI, production ĩthiĩ igũrũ, consumption ya iria nayo ĩkorwo ĩrĩ njega, arĩmi no mateithĩke. Tũgĩtũmĩra means of transport ya gũkua iria tũkoragwo na challenges nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa barabara. Barabara citũ nĩ thũku na breakdown ya means of transport ĩkoragwo ĩrĩ very high. Ngavana wa Nyandarua nĩ atarĩirie makinya marĩa marakinyũkia gũtigĩrĩra ũrĩmi wa iria ndũnahuka na kũrora ũrĩa thogora wa iria ũngĩambatĩra kuma ciringi 17 na 18 iria arĩmi a Nyandarua makoretwo makĩgũrĩrwo nacio. Tũtingĩrekereria industry ya iria ĩ collapse thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Kwĩ iria rĩroima mabũrũri ma na nja rĩgoka gũkũ na rĩtirekwo tax na rĩgoka rĩkendio bei ya raithi, ũgakora mũrĩmi nĩwe ũrahinyĩrĩka na kũrĩa macinani. Arĩmi aya nĩ magathĩrĩirie kambuni imwe iria imagũragĩra iria rĩothe ona hĩndĩ ya kĩmera kĩa mbura rĩrĩa iria rĩrĩ rĩingĩ. Nĩ ũhoro wa iria rĩaingĩha kũgĩe na processing machines cingĩ produce cia kumithia iria, powder milk, na nĩguo hĩndĩ ĩrĩa kwara iria rĩu kambuni cigagĩcokaga gũkĩendagia baadaye. Nĩ wĩra mũnene na wa gwĩtungumania ũrĩa arĩmi aya marutaga gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe ciao nĩ ciaruta iria rĩega na rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Na rĩu ihoya rĩao nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkũmaigua ĩmathondekere thogora ũrĩa magũragĩrwo naguo iria nĩguo nao makagĩa na gĩtũmi gĩa gwĩtĩĩra wĩra wa moko mao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.